Ikonya na twaigua igoti nä rä garä ngä rogamia of course nä harä gä rä irwo to nä kaå ndå nginya jaji wa igoti nä aroigä te matingä enda kå rogamia process ya rũhonge rwä rogamä tie tofauti rwa gä thirikari tondå thirikari nä ya honge ithatå cio nä å ndå wa mbere na nä ngä wa kere nä atä cira å yå wa Gachagua kå ra senate nä wambä rä ria å rona gå gå thiä atä a tondå nä ndakondoria wakiri kä å ria kä u mbunge gwatuä kaga gå tiarä na kä å ndå gä a kå rora må no maå ndå senate no nä yatuä ka nä ta igoti nä gå gå korwo kwä na maå ndå me tofauti no maå ndå maya mothe maratuonia maå ndå nä mathiru thengiå gatonye ahecimu akaru a mbaratha ä no na må ingä Baithe no warathite ukoiga atä gä ikaro kä mbunge nä getio må thenya å cio na ndaigua nä getio Friday yes actually ndekite ndagutaririe exactly rä gå thiä na njä ra tha ngiuga tondå mbunge ya senate ngondea ona ndia tånganä njuga nä megå tångana na njuga nä mekå heo gä ikaro kä a Wednesday na Thursday na njuga nä wakorwo na special sitting ya mbunge Friday maå ndå marä a mothe ndataririe nä mahanä kä te nä mabangä ndagakorwo kå rä a macerehe rä u ke tå kiuge atä rä rä ndikire må rathi no hakä rä å ndå ngä å å må thä mbunge ya senate nä yambia cikaro ciayo na nä ngwenda kå gweta maå ndå manini maigana ona na njä ra nguhä må no nyambe njuge atä rä rä deputy president å gwä two Rigathi wa Gachagua nä ngwenda gå kwarä ria wä we mwene ngwä re nä kå kaga må thenya wa å ru na må thenya wa å ru woka må ndå nä amenyaga arata ake na reke ngwä re gatonye hingo ä rä a wakuhä rä ria gå thiä kuona å ru he ndariri tå maga å menye arata aku nä a tandä tå coke thutha Embu Sunday nä seneta igana mathiä te Embu tandå seneta makoretwo makä må twara o kå ndå guothe arathiä he seneta onire Embu nä ndiamuonire ndigwä ci he seneta ndonire Embu MPs nä mokä te kathaa na no igua nä kuaroke acokete gå thiä na nä makoretwo makä må rå mä rä ra tareke ngwä re å ndå å mwe mahinda maya tå rä no njä re må ndå å gwä two deputy president Gachagua nä kå rä arata mä themba ätatå wa mbere nä kå rä må rata wa ma å rä a å tangä gå tiga ona kå ngä thiä atä o ta å rä a mamu wa må ndå akoragwo må rata wa ma nä å menyaga atä ona ngä thiä hihi å kore wä na kura igä rä ta ithuä ateti nä å menyaga ä mwe nä yaku nä ä mwe nä ya mamu wanyu må tumia waku ndaima ho no gå korwo ateima ho mamu wanyu nä akorwo må rata maita maingä mamu wanyu nä akoragwo må rata wa ma nä ngä rora ngä ona haha må rata å rä a tiganä two nake wa ma etagwo mama boys må ndå å gwä two Ndorokathi your wife ucio ndu tigitwo nake murata wa ma na ciana ciaku ndakwira guo ntondu wake ni tondu riu wakinya muthenya uria tugaga the night of the long knives ndakwira muthenya wa uru ni woka na niguo urambia muthi gwenda ku advise deputy president mwiri atiriri andu aria magubangire gwika uru matire na itheru na ni tuonete matire na itheru na ni andu meharirie handu mangiona mweke o wothe maguconorithie uguo ni kuga atia korwo ni nie we na korwo wanjiguai umuthi ndeto iria kwambia gutamanio mbunge ĩyo ona tiga iria ciatamanĩtio kũrĩa mbunge nene nĩ igũtamanio ndeto cia magigi na maũndũ nĩ mekwĩrwo that the night of the long knives nĩ gũkwario ũhoro nginya wĩgiĩ maũndũ maritũ ta ciĩga cia mwĩrĩ ũrĩa kwagwo nĩ nguhĩ kana nĩ as in gũtirĩ ndeto ona irĩkũ itekũrutwo kũndũ kũu ũkĩingatwo nĩ ũkũingatwo na nĩ ũgũconorithio na nĩ ũgũthiĩ wĩna ruo rũingĩ mũno na magigi maingĩ mũno tondũ nĩ ũgũkorwo ũkĩona arata o arĩa aku nĩo magũthinĩkania haha nĩ harĩa mũndũ ũgwĩtwo Betoeli Peter akanĩire Jesũ gĩcogo kĩa kũnga rĩa gatatũ ona acio me senate arata aku ũkanjũria no magakũrũga tondũ wakĩ nĩ ndaigire haha ũririkane senators aingĩ kwanja kuma ũkĩrĩma nĩ maciamani ma kamĩtĩ ciĩgwete nĩ marona biũ nĩ ũtuĩrĩirwo itua rĩa gũthiĩ na gũtirĩ ũndũ mangĩhota gwĩka koguo megũchoose gũikara na kamĩtĩ ciao tondũ nĩwe no ũngĩthire ndiĩkaga nĩguo mũrata wa meka ekaga no nĩ magachoose gwĩka atĩrĩrĩ ũcoke ũmenye senate nĩ marĩ mũnyaka ũngĩ makorwo naguo mativũtaga na marĩtwa ũrĩa tuonaga mũvotaga na kandi twĩragwo percentage na nĩ ahĩtũka na kĩ twanyitana na senate nĩ gũcoka ĩke atĩrĩrĩ nĩ kũgeria gwĩtua theru mũno na nĩ gũthikĩrĩria na kinyi o gwakirie kugaga mathitanga ici na nĩ kũrũnda thitanga nyingĩ mũno no ririkane ĩgũkorwo ĩkĩrũnda thitanga nyingĩ nĩgetha ĩhonokio yo image yao no marenda thitanga ĩmwe tu ĩgũpruvwo thĩinĩ wa 11 no maprove 10 nĩ maheni ĩmwe tu maige ĩyo nĩ ya substantiatwo na wĩinũke and that most likely that is what Senate is going to do megũheria thitango nyingĩ matigie ta igĩrĩ ka ithatũ kana nini ũtorĩa mekũhota gwĩka atĩ njĩkwĩre atĩrĩrĩ Rigathi wa Gachagua nĩ njĩkũria atĩrĩrĩ ndagĩka ĩno
okorwo wĩ gũkũ mbunge nĩ ũkĩte senate tahũrĩra Ndorokathi mũtumia waku ũmwĩre atĩrĩrĩ tondũ hanyu mũciĩ ti haraihu na kũrĩa mũikaraga kũrĩa Karen official resident kũu kũrĩa aikaraga ndarĩ mũciĩ Karen na official residence thirĩ Karen tukuo tũrĩa tũnini na tũindo tũrĩa mwĩna tuo kũrĩa mbunge kũrĩa official resident teka atĩrĩrĩ tetha karori ũtũthamie ta tuinũkie mũciĩ kwanyu. Deputy President rũcio gĩũka Senate ndagũthaitha ũgatiga ngari iria official ehetwo Karen tondũ ngai ndakumĩte tũindo ũke na ngari ciaku na wethe ũgitĩri waku we ũgoka naguo tondũ andũ aya magetha mweke wa kũhũra mbica thigari cikĩeherio no gĩtunywo ngari na Karen gũkĩhingwo na federa kĩeherio gũtirĩ kĩndũ rĩu kĩngĩ marenda rĩu ta gũconorithia marenda ũthiĩ na gĩconoro kĩnene niĩ korwo nĩ ndakũria tigana na indo icio thama Karen ũkũrĩa official resident twara tũindo twaku gwaku mũciĩ ona koma gwaku mũciĩ ũtarĩ na federa tigana na federa icio ciao citiga hau ũke Senate twĩke no korwo no njũrio Deputy President wa bũrũri ndugetikire ku impeachment ni Senate korwo nĩ niĩ magoti nĩ ndakwĩrĩte na ndaigĩte haha hingo enji gũtirĩ order ũkona ona ĩrĩkũ ya gũtigithia Senate kũruta wĩra wayo na njĩkwĩra he mũndũ wĩtagwo Justice Jivio Dunga ndaheanĩte a precedent judgment ya kuga atĩ ndũngĩgiria registry process ĩta infringete on rights cia mũndũ kũruta wĩra wayo nĩ tuona ũguo na nĩ twakorwo tũiga haha atĩrĩrĩ ũkoretwo ũgĩthiĩ igoti-inĩ maita maingĩ ũkiuma gwonde o ta ũrĩa tũiga haha atĩ mũndũ atĩ ũthiĩ wĩigĩrĩre mirioni ĩmwe gũtha yarĩo ũkaiga reke ngĩigĩrĩre ndĩa ciĩ nyingĩ ũkarĩo ũkaiga atĩ reke njigĩre ithatũ njokere ciĩ nyingĩ mũndũ nĩũkaya mũharu ũkũhara ciothe koguo ndagũtara atĩrĩrĩ ĩka wega wĩke atĩrĩrĩ mũthuri tigana na andũ aya nĩ megũgũconorithia na megwĩka thoni nene mũno korwo nĩ niĩ ndaresign na ingĩresign nĩ ũndũ wa kĩ wĩna mũnyaka ũmwe tondũ kĩrĩma kĩ mwena waku ndagĩka ĩno na ũngĩresign no ũthiĩ na gĩtĩo gĩaku kĩrĩa ũgũthiĩ nakĩo nĩ ndũgĩtagwo kĩrĩma tondũ ũmenye tondũ for example thaa ici ona ũngĩthiĩ igoti rĩgũsave kana for example ũngĩsavĩka ũcoke wĩna andũ a kĩrĩma acio tondũ nĩ makũiguĩrĩire thaa andũ a kĩrĩma no metĩkĩre tondũ nĩ wacoka kwĩ Ruto ũkanegotiate nao atĩ nĩ mwacoka na andũ aku andũ a kĩrĩma manjigũtiga wĩi that is the truth rĩu mũndũ wa kĩrĩma nĩarĩkanĩire na Ruto na thirikari ciake na UDA ciake na kĩ rĩu koguo ona ũngĩcoka kwĩ mũndũ wa kĩrĩma ũrakũiguĩrĩra ndangĩtĩkĩra mũcoke nake thirikari-inĩ ĩrĩkũ wendeto icio nĩarĩkirie na nĩekire referendum yake na nĩekire kwanja nona impeachment kwĩ impeachment maita merĩ gatonye gũtarĩrie kwĩ impeachment ya mbunge na nĩ kũrĩ impeachment ya raia nĩ impeachire Ruto ngoro-inĩ ciao ĩkĩmũ impeach meciria-inĩ mao ĩkĩmũ impeach maũndũ mothe na nĩkĩo ũrona makĩreactĩra ma MP ũguo maramariactĩra mũndũ agwetanĩtwo Ruto ũkaigĩrĩrio nĩkĩ mamũ impeachire nĩ harĩa matamũrutire obi no hakiri-inĩ ciao na ngoro-inĩ ciao na mwĩkĩre-inĩ wao wa maũndũ nĩ ma impeachire mũndũ ũcio koguo Deputy President ũcio uma woni wakwa korwo no wĩtĩkĩre gwĩka atĩa gũthikĩrĩria kamũthia no igua Friday kwĩna special sitting special sitting nĩ ya kũrehe rĩtwa rĩa ũrĩa gũka gĩtĩ rĩratwarwo Thursday rĩratwarwo rũciũ ũtukũ rĩu nĩ gwĩra atĩrĩrĩ let me tell you the process ĩgathiĩ atĩrĩrĩ thaa iria makarĩkia kũvũtĩ nĩ makangazĩte Deputy President nĩathiĩ rĩu koguo nĩ kuga atĩrĩrĩ following morning magakorwo magĩtia nĩkĩo gwekwo special sitting nĩgetha rĩtwa rĩrĩa rĩtwarwo because the nomination yambie kũrutĩrwo wĩra ũmenye watho oiga atĩrĩrĩ the president has 14 days to nominate a candidate ũguo nĩ kuumbaga between 0 hours and 14 days ũguo thutha wa ndagĩka igĩrĩ after nomination ĩyo no anominate rĩtwa rĩngĩ na rĩ committee bunge nĩtwanyitana nginyanagia na hau rĩu mahĩtia me haha rĩu nĩ ũkwambia ng'ano ingĩ cia igoti nditũ mũno tondũ wakiri haha is an argument that we can have rĩtwa gũtwarwo bunge rĩa Deputy President mwerũ no tũngĩmenya na kĩkaa nĩ qualified gĩtĩ kĩa Deputy President na gĩa President mekaga atĩa qualifications ciao iroragwo no IBC itiwĩciragia it is IBC na nĩo mahea mũndũ nginya nomination certificate IBC nĩ yoiga atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ is duly qualified bunge no igua nĩ tũrathiga nginya kwĩna andũ matarĩ athomu wega matangĩhota kũmenya kana maratathi maya nĩ mabiũ kana naki so you cannot trust them so that is why IBC ĩhetwo wĩigĩrĩrĩki wa kũrerera maratathi ma andũ arĩa mothe marũgamaga kana nĩ maratathi me tũtirĩ na IBC koguo that will open another can of worms magoti-inĩ. Number 2,
kire gatumite kuheo 14 days ha nominate na tuheo thiku 60 ya bunge kuruta wira uyu wi tondu no nginya mu undertake the provisions of article 181 rigorous public participation mwarehera raia mundu matathurite to the seat of a deputy president mutingi murehe oro na muhituki nywe the law requires the principles of law requires at public participation must be done a rigorous one oya kahitukira muthenya umwe na gutie public participation yegekwo na gutire IBC korio kana ni qualified the argument they will have hihi lemba okoro moya mundu wigitiini ni agerete IBC ni na jokoro gitikiria eritwo akorwo nakio ni kia require qualifications equivalent na cia deputy president kana maratathi maria ari namo le mavetirwo ni IBC no mokire gacira kariku gakuga that is overtaken tadu already qualifications yake ciekite atia but ndia hetwo nomination nominee wa gitikia deputy president those are legal jargons that akende gokae wakiri nigetha atuhe woni ucio daima hege kama wa mwaura no still no ikuria ndoma maingirire gitikia governor no ne gutwikaga bado ona maratathi maria mari mahuthirite makiingira gitikia governor mari maratathi makugurwo so gukorwo ati wigite-ini maybe no ni wira wa ABC agreed ona no mahitukirie mau mari fake kogo na weko na ABC na gukorwo tutari ndu umwe it's the same thing no ndu muno kogo tondika ABC rathurwo ni opposite ithuragwo andu kamiti taru ino irathondekwo tabonyite tobe tutuge kama nigetha please gatonye bunge ya Senate ni ajia cikaro cia kwaririria iguru rigie kuhagura deputy president witagwo Gachagua na bunge no niyo ina kiugo kia moico no njugi atiriri aria mekuo tio mena kiugo kia moico uteti neguo wina kiugo kia moico no uteti uyu urarehwo no nao uteti uyu wa mbere wina mutongoria wa bururi uria wirumite kini ona atekwaria ni turamenya mwerekera wake ni uriku koguo bururi mugima no we hari arutwo ari ona akirite silence means a lot namba igiri ucio gietagwo Raila Amolo Odinga tondu angira andu ake manyitane na aciangi matingikorwo makihagura deputy president no riu gukorwo ati Raila me hamwe na Ruto undu tweritwo hindi imwe tuthiite State House ni mutongoria wa bururi ucio hau kabere nionete ni makanyitana na ni atwirite tene muno na agituria haria tugatigwo mangikanyitana koguo maya nimo maundu maria twagirirwo ni kwirorera na tugagicoka tugagikorwo twina andu akoroku ni andu maretia deposit na makaiga twakihitukio gacoka tunengere icio ingi na tinye ndirakiugire ni milioni 2 neanetwo neyo maraigire ni deposit na ni urakionire kuu kianda naguo kurathire atia one thing undu uri gukorwo wikuo thiine wa Senate no wega kwaria ma ni ati debate ni gukorwo ithaka muno thiine wa Senate gutigukorwo na tunua tuingi ta turia turari kuria kianda yani miario urona ino ona ndiracangira direct guku ni gukorwo me focused no kiugo ni atiriri muthia ni directio igukari the day ni maundu macio megukari the day kana ni uteti uria wi bururi-ini kwara miario no menyonyo ni mekwaria wega na tumende na tuone ni mawakiri ega ni atongoria ega no undu uria wetereirwo ri ona mangiaria hanini bata ni maikie kura ikuga atia iyo niyo kindu kiria gietereirwo muno iria ndakwirire last week is a political process not a legal process kiwatho ni turahuthira mitaratara to ni turakiumire bunge ya kibururi riu twi Senate na nikio raigua atiriri acirithania ya mari atatu aria matuitua riri marauga atiriri tutingithie mugaru na watho ugite gukorwo na process iyo koguo tutingiingirira process ya ruhonge rungi rwa thirikari ni tondu wa kindu gitagwo doctrine of separation of powers reke marikie wira wao no acirithania cio ni maiga atiriri tutirenda gutuitua rihana tari ku anticipate mathi kumuhagura turenda mariki uria mekurikia whether ni kumuhagura kana uria guguthie na mbere kuma hau ri igoti rina uhoti wa kwaririria ndeto iyo thutha wa process iyo no ritingiingirira process iyo koguo ni wega muthikiriria menye hau ati igoti rina uhoti wa guthikiriria thutha wa itua ria Senate. Number 2, ngenyita mbaru uria mheshimiwa Ikonya auga ni hakwa kiumbe ona ni utaro wakwa constitution iraiga atiriri why impeach uri you see this
to be the deputy president. Meaning, tari udonire atiriri, ona hindi ya Moi noguo gwathiaga na mbere. Wona minister erwo ndari giti-ini iweherio. Kinya ucio muma nake ndereba na ni muborithi na urio gukongandaga ri mathiaga na ngari mathiendaga kumenya wiku onoko muma moro-ini ri magutigaga hau. Minister waho ya lift. Yes, magutiga hau mathie. Meaning, tondu andu aya ni marenda giconoko kinene kia munini wa mutongoria wa bururi ri no mende kinyetie boda kana etie Uber. Koguo kiria kiega muno ri ni arikia uira wake ainuke no ndakainuke mucie munene wa deputy president athie gwake Karen kana angikorwo na opportunity ri athie hiriga niguo gwitagwo athie Nyeri akiri andu ni muona uria gwathie na mbere agitige mawakiri maroke igoti-ini mone atiriri kuri undu mangika uria ndakehitithio kana gazeti notice ire gakorwo rutitwo ri ndikarutithio wira hau noho riu tutigitie. Koguo kiria kiega muno agirirwo ni kweyehereria giconoko o giothe kigie kindu gia thirikari arahuthira kana mucii wa thirikari arahuthira tondu uria maracindana nake na andu aria maracindana nake marenda giconoko kiria gikuoneka ni giconoko. Koguo handu ha gukorwo giconoko-ini kiu ri eyeherie na kweheria undu wothe kindu gia giothe arahuthira kigie thirikari. But bottom line ni ati he ceases to be the deputy president immediately. Koguo onokorwo immediately vote yeko koguo ni kuonania atiriri ona ngithi igoti-ini aheo orders cia kwamba guikara deputy president he mathaa gatagati ga kuhagurwo na guthi igoti-ini eraia ndikano wanyita hau tugacoka tukerwo atiriri tondu undu uyu ni constitutional ri no wanjiririe mutaratara wa igoti-ini o uyu ungi ugithiaga na mbere. Koguo no erwo ndahagurirwo thutha wa ihinda riganona o uyu ungi ari okuo tondu ni mutaratara urarumirirwo. Tungirumirira makinya maria makoretwo makirumirirwo ni igoti ri umenye no process irathie na mbere. Gatiba yugite atiriri president thutha wa kuma hindi yo na 14 days akorwa nominated na akarehe bunge na riu no wona ni kwagathitwo Friday, meaning mundu uyu no arekerio Friday na hwaini ehitithio. Actually, turero Saturday Chief Justice ni hariirie ukana hitithio. Riu uguo niguo gukihana. Koguo ni kuonania na njira nguhi atiriri. Ni kuonania na njira nguhi atiriri. O uguo turona Kang'ata na Waiguru magika ri iyo niyo ndereti iria twagiriirwo ni gukorwo tukiaririria riu. Actually nginya ngaigua governor amwe actually ni tugeteri gicigo-ini kia Mount Kenya ni merite andu aria me hakuhi nao. MCAs especially makamera riu ni ngumutigira ng'ania cio baraka mwana maheho ni ba MP o mundu agucio kandu akerwo tuna hotu wa kwaria na munene turaenda giikaro na turaigwa MCAs ni nguthie no ndi kumutiga muri itheri muri utheri ni ngumutigira muteithia kwanja marero atiriri ati deputy abata abtuika governor mathure gatagati-ini kao uri gutuika deputy governor marero saguraide ni mekite uguo no gatombe tuigue mheshimiwa Mutonya. Thank you bro Atonya. Uhoro uyu otoguo kwagwetwo ni ati impeachment is a political process. Tukiaria wiki wengi ni tugite kwina kesi igiri cirathiaga na mbere thiini wa bunge ya Senate wiki ino. Kesi ya mbere ni ya governor wa Kericho. Nigetha witikie impeachment ni political ni ronire uria kesi yo ya governor wa Kericho irateanirio. Ungiririkana kana ungihota kwirorera nginya thitango iria governor wa Kericho arekireirwo ona ni mwenyewe ni ndreciritie kesi icio ni cirari njiganiru cia gukorwo cikimuingata no watho uragitaurwo ni aria matauraga na kuratuika ona kuhagurwo gwake kuma aria county assembly gutiganirite na maramuteithia tondu ni marenda kumuteithia. Ino ya Rigathi Gachagua na ni undu tukoretwo tukiwaririria guku gwiciona na twanjirie kwaria horo wa impeachment ino ni roka kuma January tugakorwo o hindi tugiuka tukamwira wiharirie andu aya ni maragucaria wiharirie uria andu aya maragutindika andu aya ni thitango maracaria nigetha makona undu wa gugutindika naguo hindi ya impeachment. Muthenya ucio ni umuthi the deputy president ni arathi kuria mwena wa nyumba ya Senate na cira wake already ni mutwe utuitwo niki ni gukorwo ati thaici leader of majority ni move motion ya kuga ati Friday gukagia giikaro kwanja cikaro igiri Friday na no Friday gutikara go cikaro igiri cia bunge na macoka makahitukia ungi ati kuma Tuesday ni magathi recess
koguo ni kuga ati andu aya riu niwe metereire hatiri undu ungi already ni predeterminate ati kuria Senate ndurahonoka already ni njui government printer ni ahuriirwo na akerwo muthenya wa Thursday utuku ndakagerie gucunga ndakanathie off na thimo igaikara iyoni. Speaker Amason Kingi no igwire akira ma senators gutire senator ona omwe wina rutha rwa kuma nja wa bururi uyu kana guthie kuraihu na county yaku andu othe makorwo me hakuhi na Nairobi kuma riu thaici nginya hindi ria process ino ya impeachment igukorwo ikirika. Koguo ni kuga already ni maramenya uria gugukorwo gugithii. Mheshimiwa Ikonya ni atariria wega muno uhoro wa nginya senators aria mundu gwitwo deputy president agi rely nao kahinda-ini gaka na muno agicigo-ini giki gitu kia Mount Kenya. Mount Kenya ina masenata makiria ma 10 no dig acio senators 10 ndinao makahinda-ini gaka guoya uria mendeirio ona maingiha muno no mathire ana kana atano at most aria makumuikiria kura. Mundu uria ndina surety ati no makorwo makimunyitirira ni senators tu a Wiper na ni anatu. Koguo haria na arabatara senators 23 ni urona haria uhoro uyu ungikorwo urongoreirio na koguo hindi iria no kuria nguragia tondu aya aitu ni mendagirio guoya ka Wiper o matagura guoya menderio. Well you see kana guthiaga ati aya guku gwitu ri wambere uririkane ni meyendete uririkane ona Gachagua gukinya no andu itu mamukinyia hau no andu itu mamutindika no mathie na maiguithia aya angi ithuĩ tutiramwendana ni witu ithuĩ turenda kumu replace. Koguo already yo ni onao ni enyewe uguo kurathie ona nio macangiire muno gukorwo ati undu uyu ukorwo kinyite haha. He kaundu kagwetwo kana bunge ino hoti wa kumenya no ina degree na notary. Ndaririkana ngirorera vetting ya CS Alice Wahome hindi ria vetagwo ugorwo no muririkane mugicokia maitho na thutha hindi ria Alice Wahome yokaga kuvetwo ri ni ndirikanaga he iratathi riake ria university degree agwiciria ni ariganirwo mucie ni hindi ria aigire iratathi riu ndari na rio speaker Wetangula amwirire we nditoy wi muthomu we twagithomaga nawe speaker Wetangula ri ni mari guarantee Alice Wahome ena degree ani a graduate ire koguo ndenda gukuria andu aria riu tura deal nao. Koguo it doesn't matter uguo turaria ni ati Thursday angikorwo thaa 2:30 kana thaa 3 ni gugakorwo guikitio motion iyo ya impeachment ni gakorwo ihitukite igikinya thaa 3 ni tugakorwo tukimenya ritwa riria no ranominatwo guthie thiini wa gutuika deputy president na rucini ru rwa Friday no agathie na acirithio na hitukio. Mheshimiwa Ikonya no akwire ati ni kuri watho uhitukagio thiini wa bunge wa bill kana debate kana direct yagirirwo ni gukorwo igithie thiku 14 ihitukio na muthenya umwe na erike. Koguo gugikinya Friday uhoro ucio wothe ugakorwo wi muriku no guo uraigua ati nginya Chief Justice ni hariirie gugacwea in the new deputy president Juma ni uhoro digwiciria ni uhoro ungikorwo raihiriirie uma no kuhotekeke uguo na Saturday tukorwo na deputy president mweru. Aya ketutithie giukane guhe wa kirikanya nigetha twire IBC kana haha ina itemi kana hihi ni deputy president ahagurwo gucoka gutuika IBC ina itemi tutule tutare na deputy president tondu ni possible guku maundu uria marathii twiragwo riu IBC ni tuguthondeka ona no kirikana Moi hindi athire atari na vice president kahinda agiuka kwa mona John Saitothi na mwamurire barabara haria Rimuru akiuga ati ona ndamwamura kwanyu gutikugia ngima kwanyu gutikuongerereka ngima aje anguhiga muratindania naki. Anyway tuhota gwikora handu ta hau ni tukuyuria kiuria giki tugicoka no turatithia na ndomereri kuri deputy president na ndomereri ino na no ndiramiaritie muthenya wa ira ngoiga no gukorwo andu aingi matirakwira uguo tondu hihi ni umwe uria uturaga no ndugetikire ku impeach. Don't wetikira ku impeach ni ugikora thina-ini munene muno tiga guthie karata-ini ka magoti tondu ungi impeach na no na moko maria maragutindika wahota ningi riu kuhara riu uhare ciothe ungiona mwaki kabari mugukirwa mbere no tugwicokereria uririkane guthaka muthako uyu ni muthako wa gucagura na mbere ureciria neyo box ni thathatu cagura ire ureciria ina munyaka waku wa cagura angikorwo box ino wa cagura ina umithio hau ugakorwo ukimenya gutiri horo wa gweterera drone hapo hinya *496#. Wewe riragĩria gũtuĩka investor mwana wa Malindi riu Dhahabu Land Limited mehaha ni undu waku mena mũgũnda wa kũrĩma ũgaĩtwo na acres barabara-inĩ ya Salagate bypass no riganĩtie na Galana Kulalu
kwina maini ya Musa Metallic iri thiini wa mugunda uyu na noho rũĩ rwa Galana rũhĩtũkĩire gũkũ ĩka ũrenderio 300 only na nĩ ũraheo mweke wa kũrĩha na installments na rĩu ndeto yagĩrĩire haha o warĩha 10,000 nĩ ũraheo tigiti wa kũingĩra kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩa sherehe kĩa na dhahabu kuria wina mweke wa kuhotanira gari muthemba wa Demi Fielder kana Probox hura thimu 0707 177 kana ochere Dhahabu Greek Towers Roiro ona kana Elika Plaza Vic. Here we go. Ikrisi. Usibebwe fala. Ikrisi. Usigongwe tena. Ikrisi. Usipimwe akili. Money! Shika's on our Payless, and it's real simple. Download the Payless app right there on the Play Store or the App Store. Sign up, dial *661#. Now you go to Utashika So. Join Payless, the affordable movement. A chance of the shot! Go! Mwegaliko wa kameme kayuka mwige iharo-ini na mashte ikereka ria kanana ria hibitano cia mubira wa maguru thĩ ng'ima harĩ athaki nyarari Shashana athĩ wa ũkũrũ wa mĩaka 17 iragũrĩrio icuka ũmũthĩ bũrũri-inĩ wa Dominican Republic, bũrũri ũrĩa wĩ rũgongo rwa gĩtarũ kĩa America. Nyarari cia bũrũri wa Kenya Mananie Junior Starlets maratungatĩra bũrũri wa Kenya rita rĩa mbere gĩkĩro-inĩ kĩa hibitano cia World Cup mũbira-inĩ wa magũrũ na makagwĩra icuka batano ya mbere ukiroka gukia muthi wa gatano kiumia giki making'ethanĩra na nyarari cia Ngeretha kĩharo-inĩ kĩa Estadio Cibao mũciĩ-inĩ wa Santiago. Batano ya kerĩ nĩ muthi wa Mashujaa, timu ya Kenya iking'ethanĩra na timu ya Korea ya rũgongo mathaa-inĩ ma thaa 5 cia ũtukũ. Batano ya gĩkundi gĩa C ya gatatũ, timu ya Kenya igaitana thigino na timu ya Mexico ukipenda Mexico muthi wa kana kiumia tũrorete kĩharo-inĩ kĩa Estadio Felix Sanchez mũciĩ-inĩ wa Santo Domingo. Batano cia kũguũria icuka ũmũthĩ nĩ thaa 5 cia ũtukũ. Gĩkundi kĩa A, timu ya New Zealand ĩking'ethanĩra na timu ya Nigeria Mananie the Flamingos gĩkundi-inĩ kĩa A. Nakĩo gĩkundi kĩa B, timu ya Spain ĩkĩrika mathaa-inĩ o maya kũhĩmbĩta na taithethũ cia mũthonga cuma na timu ya America. Velma Abwire ni muthaki wa karaiga gatagati nake Efi Award ni murangiri wa migenda Bea ariwe goalkeeper timu-inĩ ĩno ya Junior Starlets. Training imetoka kwenda kuambia na kutulia maanani. Training hapa Dominican imekuwa sawa, weather imekuwa poa, kila kitu ni sawa. Ni mara yetu ya kwanza, inawezekana tunaweza rudi na kusifu. Vaya viva team Kenya, tuwatakia heri dada. Tukiinamia Compass nacio njamba Shashana cia mũbira wa magũrũ gũkũ bũrũri-inĩ harĩ athaki athĩ wa ũkũrũ wa mĩaka 20 Mananie Rising Stars nĩ marĩkĩtie kũgacĩrithia mweke wa kwĩgatĩra tigiti wa gũtungata ngaragano-inĩ cia gĩtarũ kĩa Africa mwaka tũrorete harĩ athaki athĩ wa ũkũrũ wa mĩaka 20 au nĩ thutha wa kwĩgatĩra tigiti wa gũtungata ikĩrĩka-inĩ rĩa semi-finale mbĩtano-inĩ cia Sekafa irĩkuruhanagia timu cia mũbira wa magũrũ kuma gatagatĩ na irathĩro rĩa gĩtarũ kĩa Africa. Nĩ ngaragano iria cinyitĩte thing'a mũciĩ-inĩ wa Dar es Salaam bũrũri-inĩ wa Tanzania. Rising Stars marĩ rungu rwa coaches Salim Babu marĩkĩtie gacũmbĩrĩ-inĩ batano-inĩ yao ya mũthia ya gĩkundi magĩtukũra ta gĩtira kĩa wĩtima timu ya Sudan na boinya hatarĩ macokio Azam Sports Complex Stadium. Njata Shashana ya gabira Adrien Kibet ũrĩtungataga thukuru-inĩ wa mũbira wa Nastic bũrũri-inĩ wa Spain nĩ ũragemire hĩmbĩtano-inĩ ici agĩthimĩnda ũhotani ũyũ na bao 3 cia kĩboboko arisho hatrika. Rĩu timu ya Kenya ĩgũcemania na timu ya Burundi muthi wa gatano kiumia gĩkĩ, nayo timu ya Tanzania ĩkĩhemba nyeki na timu ya Uganda. Kivumbi cha tifuka atentamente nzima muthoni wa inaina na waiguane wa inaina tiko inaina kimathako kameme kayuka mwigi tutioyaga mathako na ithako. Haya, tucokererie no ririkane Gisot na Bonga nĩ cokete nĩ kuga ũgĩthiĩ nduka-inĩ kũrĩa gwa Safaricom kana kwa agent wa Safaricom wĩna Bonga Points nĩ ũgũcomoka na thimũ njerũ smartphone ta mũthemba wa Neon Smarta. Eno nĩ thimũ ĩrabatara Bonga Points 5,000 peke yake. Ũngĩgũra mbeca nĩ ciringi 5,999 no wĩna Bonga Points 5,000 thimũ ĩno nĩ ĩgũgĩkorwo ĩ yaku. Thiĩ na Bonga Points yaku ũcagũre kĩrĩa ũkwenda. Wakiri eke tũcokere tũ IBC ĩna itemi haha na ningĩ warĩkia ndeto ya IBC ũtwĩre kũngĩkinya Gachagua nĩ ahagũrwo
andå aingä nä maroiga gä kä nä kä o kä ngä ko kä rä kä ro gä ake the end ya maå ndå make ma gä ciaca tondå ndangä korwo hihi ena hinya wa gä thirikari å rä a å tå mä te agä korwo akä heo attention agä coka gå tuä ka må ndå wa kawaida andå nä marikanagä rwo na ihenya na magagåtua må ndå wa kawaida na maå ndå magathiä na mbere things move on no twä re nä waku rä å rona wana gatonye kwä atä kaå ndå kanarua first of all kana hena debate kana deputy president yagä nä kå resign kana eterere athiä nginya må ico njuge atä rä rä decision ä rä a kå make nä yake no ona angä resign kana atuä ke impeached ici no yothe ya watho å rä a å thiä te å reku wa watho å cio no mwaka å rä thiä nginya må ico å kinyie Supreme Court andå no megå thiä magoti-inä na å horo å yå na reke njuge atä rä rä process ä no yothe å rona deputy president yagä twarwo ya impeachment rä katiba-inä ä koragwo designärwo president impeachment ä koragwo ya president no katiba yugaga atä rä rä process iyo yothe ä rä a ä ra apply harä president ka apply harä deputy president na kaå ndå kangä tuge atä rä rä katiba ä koragwo ä rorete atä rä rä deputy president na deputy president magä tuä ka nominated rä u gä thurano gä a kawaida gä kä gä a kawaida nä makorwo macreatwo nä IEBC nä getha akorwo maratathi meho å horo wa good conduct tondå nä harä maå ndå marä a katiba yugä te atä rä rä maå ndå maya no mũhaka å kinyanä rie nä getha å tuä ke candidate ona katiba ĩgacoka kauga atä rä rä candidate wa deputy president seat no mũhaka akorwo na qualifications imwe na president ko maå ndå mothe mau maroragwo nä harä marä a marehagwo nä IEBC nä marä a marehagwo nä KRA nä marä a marehagwo nä DCI mau mothe na nginya anti-corruption koguo rä u harä a tå rä nä atä rä rä gä tä gä kä katiba yå gä te atä rä rä kä iyå rio na ä tekå heana process ä ngä ya kå rora candidate å roka kå iyå rio kana nä akinyanä irie na o to gå tugaga atä public participation nä process ä rä ho one no yagä rwo nä gå korwo ä rä process ä ra involve IEBC no reke njuge atä rä rä ta rä u president katiba yugaga atä rä rä gä tä kä a deputy president gä atuä ka vacant within 14 days president amba ikare oguo thikå 14 ecirie kana nowe guthura thikå 14 nigetha arehe kiria nigetha arehe ritwa bunge bunge areherwo ritwa riu irikoragwo na thikå 60 2 months ya guthura ya ku pass nomination ya mundu cio areho meaning process ino yothe ya kuma riria motion yanjiriirie nginya riria tugakona deputy ungi akone ka impeach yagirwo ni gukorwo hakuhi miaka ena mieri ena whole process nigetha maundu mau mothe makorwo maroretwo no ne ona ni moroga atiriri tukuthura president deputy ungi Saturday agathurwo akaretwo rikareho Friday mamu debate Monday let's say down ndagagithurwo Friday or rika debate Tuesday na rihĩtũkio na hau niho tũroria ona katiba yugĩte atĩrĩrĩ mathikĩrĩrie na mamũhĩtũkio na ndiugaga kana nĩ makamwĩta deputy president wa nominee mamũvet hatirĩ hau hothe nĩ grey ũguo harĩ koguo nĩ gũtũroga atĩrĩrĩ hau ho area yothe no mwaka ĩrĩcokio igoti-inĩ mwana gatonya nĩgetha igoti rĩtwĩre atĩrĩrĩ what is supposed to be the process na hau kauga atĩrĩrĩ kana deputy president Gachagua nĩ agũkorwo umĩte kana ndegũkorwo umĩte ũhoro wake no mũhaka ũrĩthiĩ na mbere impeachment no process yothe nginya ĩkinye mũico ĩtuĩke atĩrĩrĩ igoti rĩa Supreme Court nĩrĩo rĩgatwĩra atĩrĩrĩ impeachment ĩyo yarĩ ma kana ndĩarĩ ma kana nĩ athire kana ndathire no reke tũcoke rĩu issue ĩrĩa ĩrĩ ho ya deputy president mwenyewe ĩrĩa ũkũnjũrĩtie mũico Gachagua arĩkĩtie kũ-impeachwo kana ona resignĩte rĩ what next for him nĩkĩ gĩkĩ kĩngĩ ta rĩu 2027 nĩkĩ Gachagua angĩgeka here you are nĩ impeached kana nĩ aumire gĩtĩ is he going to be agatuĩka presidential candidate I don't think so agatuĩka governor wa haha itũ Nyĩrĩ nĩguo andũ moigaga okay atuĩke governor Nyĩrĩ I don't think nĩ gĩtĩ kĩrĩkũ angĩgakorwo agĩetha gĩkũrequire atĩ akrio nĩ IEBC kana impeachment yake ĩkorwo nĩ ĩramũgirĩrĩria nĩ gĩtĩ gĩkĩ kĩrĩkũ nĩ arenda gũgatuĩka MP wa Mathira no nĩ arenda gũgatuĩka running mate rĩu angĩtuĩka running mate wao ũngĩrora scenario no yothe itũ ya Kenya rĩ Mheshimiwa Gachagua angĩtuĩka running mate wao rĩu no akorirwo nĩ arenda gũgakĩrũgama ta presidential candidate wa kĩama kĩrĩa agakorwo nakĩo na arĩ mũndũ ũrarepresent region ĩno yothe but let me say how tondũ rĩu mau mothe nĩmo magakorwo rĩu makĩrorwo going forward Gachagua arĩkia gĩtĩ gĩkĩ na nĩ harĩ mũndũ ũkugĩte ũguo angĩeherera gĩtĩ gĩkĩ kana nĩ kũ-impeachwo kana nĩ kũ-resign egũkorwo rĩu rating yake yambĩrĩirie gũikũrũka na thĩ kahora
kahora hihi irugamire handu hariho abere ni abaehera Karen deputy presidential Paris gite kuria deputy president akoragwo ni eherera uhoro wake wa gutuika no rachia cabinet committees this and this iria cikiroraga maundu maria ma cabinet na uhoro wa maendeleo ni eherera everything egi uhoro wa uthirikari na uhoro wa maendeleo kiria atigirwo nakio ri no kanua gake na Mount Kenya na kwaria na yego agitwiraga uria kwari na uria gugathie na that kind of a thing ando haithu Mount Kenya ri ni mari koragwo magithikiriria mundu ucio especially magirwo atiriri maendeleo manyu no meguthie na mbere na ni muguthie na mbere na gwakirwo bara macukuru manyu no meguthie na mbere na guthondeka mothe magithie na mbere kahwa kanyu na kararo macani ri ni meri koragwo na gutugwa guthikiriria Gachagua wina kuunja iyo riu niwe ka depend na political future yake kana ni ego sustain how ukoragwo atiriri ni atua riu kuma riu ginya 2027 na 27 akinya oragia atiriri andu mamuragia atiriri urenda kirima gikorwo kinawe ugitware ku what is it that you want no mwaka twire riu ni ngarugama 2027 nigetha tuko twinake akirikirikirikira ni which is worse ne ko impeach oi kana ne goikara ocokio hi ne ta igoti kwa muhiano otuike deputy president otari deputy president otari onake otari budget dio ene ke otari onake botiga ni mwezi wane gukahare Safaricom ne macokete mutaratara wa chisot na bonga ne kuga ogethie dukaini ya Safaricom wena bonga points ya kunio kuma na thimo na kwena thimo nyingi muno irio gicagurira na nigetha menye wena bonga points igana hinya star 126 hash yes he ukuga tondu ndaka nini ni gwaria ondaika igiri tu nigetha mundu othe akeri ndige atiriri ngwiciria kiuria kiworia no gicokeke next time tondu tugakorwo tukimenya kana areheririo kana igoti rira muhire reprieve kana ki the question that begs for an answer kana mundu kindu kiria ki mbere ya tukinyete hau muthenya ucio ni Friday ritwa riri goka tura expect atia that is my question na mundu ragwa ndagutara ni muthuri murata wako wetagwo Kang'ata tondu murata wakwa muno Irigo Kang'ata ndimwire atiriri ni ndiakuona wina bunge na ngakuona mugithie mikawa-ini kwenda gukuririkania atiriri abunge aria radire nao ni brokers mwaki muno na mambirie matihingo mambia na Kindiki akioyo iguru akirefanio ndiraiguire riu MPA Amero maraiga athara kanithi maraiga ni turona tari kuhenio twahenirio ni marirwo waiguru akioyo iguru akihunio akihurio gicagi guku guo gikate gitwegu gikiuma riu ni ararekirio makoretwo makioyo mokuo ni ihinda ria magetha nigetha decision itigirwo president okeria ndeto ino ri ndukamenge taarifa ino tondu hota kuga waiguru ni ararekirio wigwe niwe tugo ni gatiriri ndakwira atiriri aiga murire-ini wa ambu ni possibility kana niwe tondu itua ria muico ni ria president na titio maradetermine wira mararuta hau gitagati-ini kiu hari andu mari facanio tugo na ikora ni megufacanio in fact ona the president ndigitikira gutarwo ni abunge tondu abunge no macoke manyitirire ucio deputy president makuhagure uguo marahagurire rekendekie riu Kang'ata niwe wiguru Kang'ata riu ukuhirio gicande niwe riu wiguru no wararia thaici onake ndoi ona makiuga ba ekuri gacoke facanio ni njui atiriri na ni ndaigite ugu ha last week ni ungijuria woni wakwa wa andu aya othe mafurutitwo candidate aria othe thomire haha kiuria kiria turabatara gucokia ni atiriri president arabatara mundu ngimukiriria kirima tondu kirima ni giathire na ni githiu angiukiririo nu ni heya candidate ayo othe me haha ni ndirona kirima giki mundu uria angiukiria no angiukiririe na ndai na thimo na nyimbo ndaigua kinya andu matigweta haha redio-ini kimundu ugwitwo kiunjuri ucio ni ugiukiria na nyimbo andu aitu ni tugite agwatare mwatie mutigateanirie mwana na mai magucambi keite mwire to ingi ciothe thimo no na thimo na ndae ici ciothe kuma hau acoke nithie rwimbo etagwo tehe rwimbo rwihoinaga acoka akaina rwimbo if you ask me president angiurio umuthi ingirwo tare president umuthi ungikorwo rirabatara kuinjira kirima you need a mobilizer Kang'ata ti mobilizer a political mobilizer ni njui tigarite kirima-ini tha ici ni atiriri eyo ne very debatable tondu no ndikiraga no woni wakwa wa Ikonya ta imagine Kindiki ni igwa iguru ni afacanio andu a Meru ni makorwo makiigwa ni twahenio tutinaneo andu ta Ndindi Nyoro onao ni marari iguru ni maigwa ni mafacanio
acio do you know that is the best equation Gatonya gwire tondu arere acio othe maraigua kama thioro magicoka manyitane na Gachagua wi aidoi kindu kiria kiundu atiri Gachagua gucokanura andu acio aya maramuteire ni undu muritu no ihakinike thiini wa siasa no reke gwire undu umwe to balance between the east and the west nigetha east matikarakane na west ndikarakane kaborehe candidate wi ngire faini ta kiunjuri Gatonye Gatonye deretio ni njui ndingithia tukiaria oro wa kiunjuri na asiangi othe but we will all agree ati mutongoria wa bururi arabatara mobilizer hanini tu no lirikane Safaricom ni macoketie mutaratara wa Gisort na Bonga agikone wera gathimu nduthie na Bonga points ya gukora wa Safaricom oe thimu iria ukwenda yes ithuothe ni turabatara ni turetikaniria atiriri uri uracagurwo ri agiriirwo ni gukorwo mundu ngira kirima kaundu maigue kamangiigua that is number 1 kiuria ni ucio kiuria nikio kiu na nikio Ikonya arakurehera mundu hana mobilizer. Number 2 ndirarora atiriri Gatonye. In as much as ni turabanga 2027 rigathi agakorwo ariu makanyitana nao turaugire atiriri hari thirikari ino ri twari na kindu 47%. Koguo hena kindu gitu tungigwatira miaka eno etigarite. Nitwambe tutige kana nitugaikiria kura mundu gwitwo Rigathi kana nitugaikiria mundu witagwo Ruto niki giki tungigwatira thiini wa thirikari ino ikuo miaka eno etatu na tutige emotion na ndaigire hindi wengi niki kiu tungigaya miaka eno etatu etigarite no ucio ngituma tugaye kindu kiu thiini wa thirikari ine thiini wa thirikari ya Ruto na ndarora maundu maria mothe mehori ni wega twiyurie ta andu akirima atiriri uyu wathiiri ni ari hotaga kwaria kana no were Rutondu no ngihota kwira Rutondu kiu nikio kiuria kiria kinene kaundu karia keho gicokia kaundu gagwetwo ni Mheshimiwa Ikonya rugurikana Gachagua aratindaga ona atakihaguritwo aroigaga ati ni tuongerere shares kuria thirikari ni ya President William Ruto ati tunyitane tuthie andu maramwiraga atiriri no tunyitane no tutigacoke ku yes andu niguo maramwira riu we nawe uratwira atiriri ati kuu andu maraiga matingithia ati kiunjuri no ahote kumatwara ndiriga no ahote kumatwara. What I'm saying is we president you ukienda kwarahura kirimai because you need a person who etandu nigithiete wanyita politically urabatara mundu guthii gucokaniria ka mundu geria guthondekera inroads etandu bururi wira miaka ingi tatu ya guthii akire niko ni advisor wa president ingimwira undu umwe kirima ni githiu fiu na gitingicoka hemucaria Mudavadi uri uramenya ati ni gukurehera kura njega cia Western tondu ici cia kirima ni ithire no nigudoria miaka itatu tuterere tare mundu aitwa gutetheria kindu arafu coke nyingi gwire undu umwe udikane hena aspect ingi haha mundu gwitwo Ruto ndangi ongia Western na korona andu ake he andu angi matari uncertain andu anyanza baba ndakwira uti mundu ngihoka you never know baba ngithie muno so ndungikambo na kirima kwa guthie biu wanyita kuru nda kuratire taru ta Kang'ata uyu rerwo Kang'ata we nduwe wega biu Kang'ata ni endagia wira thaa 8 gukiumirwo thaa 10 Kang'ata ni endagia marua Kang'ata endagia wira thaa 8 akandika marua na agatiga aria uru wanyita ku Ruto ni wetere undaje korwera uyu no endie wira na andike marua nyingi njira Kang'ata my friend you are too clean guthii utwarwo ndoro-ini ino raigua Gatonya kiuga you are too clean for that turarora riri the lesson of all those evils. Are you saying kiunjuri ti clean the clean no ndaiga atiriri ni royalist thirikari ino mena wa iguru ni royalist thirikari ino no ndaiga atiriri no nyende riri hingo ege tugakona riri kondo kenda Kang'ata thire clean riri kiunjuri yake akadie na ngurucio ona kero ona issue bwana Gatonye ni atiriri among acio the more mention na mwa iguru kiunjuri na uri are you saying moke media hurubaru ino ya yelo tondu riri the issue koragwo tikwendia matinjemia njira ndejegurwo kogo orenda moke meki ati mundu megucokia kirima kia president what I was saying that is what is the president my point is this my point is this experience yake ya gukorwo minister gukorwo thirikari ni na gukorwo enda kiama giake na andu it is enough gwika atiriri gutindika haha mundu gwitwo gikamara kwira indo iria citu cie thirikari ni miaka itatu no gutugiria stake ino itu ya 47% what can we do from the government turekereirie maundu maitu tukwaga gite kia deputy president no maundu maria mangi mathie na mbere oguo ngocio hau ni mubango wa Ruto ugukorwo akwira miaka iri niki tuonete no angiko mutionete neto tumutikuona uturia cini atiriri eguthura mundu kuma no bara na macani manyu na kiria kingi gukoragwo atiriri ni hari mundu ramucugurikira muragi ndona Nyanza githinde toire thiaga na ndirari kuo
Nyanza twaragio nĩ mbara. Akĩrĩ o magunĩkĩte mũno. Nyanza batwaragio nĩ gũikara thĩ bara. Ithuĩ tũgũikara thĩ bara mũthuri. Aya. Ũrĩa atĩ tũgĩcemania baratha ĩno ĩngĩ. Nyanza nĩ marĩ negotiate ũmwe. Na already ahũna nĩ ahũnu. Ithuĩ ũmwe akĩhũna tũtirĩ ahũnu. Tũrabatara. Aya, reke tũkinyie baratha hau. Thank you so much TD Thayo. Ĩno nĩ mĩtambo ya Kameme FM. Rĩrĩ nĩ mwĩciria kĩragu. Ndageithĩka.